Good. Thank you muno haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV. Njoroga githinji ni marikia gututara kuria tungigithia migondaini na riu nani njitikiria twingire thiini wa maundu megie uteti ona watho. Maundu maria kama gwaka ngethe atangiaria maitherane wa mbere mwiroreri utakumuteithiriria na ciuria nduma na mawoni kwetukira namba itu ya SMS 2248 na itari na mundu muthomu no thomeire maundu ma kiwatho kana ma watho na ritwa riake etagwo Njoki wa Mboce HSC ndienda murehe gukoro chine rene rita ria mbere aroka kwaraniria nawe mwiroreri wa Inoro TV. Tumukaribisha muno mitambo-ini Wakiri Madam Njoki wa Mboce geitheka rucine na karibu sana Inoro TV. Good to see you this morning. Thank you very much. Ni wega muno. Ni ihinda riakwa ria mbere, rita riakwa ria mbere gukorwo ndi Inoro. Thanks to you. Karibu sana. Riu ngwire thaa ici uronwo ni andu ngwire thaa ici andu aria maratwirorera thaa ici turerorerwo ni maitho milioni 8. Uguo ni kwacho ni andu milioni 4 nio marakuona guko kwa Inoro TV. Andu milioni 4 ni marakwirorera. Otherwise Njoki wa Mboce no tareke twanjie hau. Nyambe njuge ati ni ndamageithia na njira ya mwanya muno na njira ya wenyerekia na njira ya giteo. Neguo Ndemere ni wega muno ni gukorwo mena ithuĩ kiroko giki na ni wega andu a kirima gukorwo mena station taino ati no tuhote gucemania haha ona andu a diaspora ta ugo ndaigwa mukiuga na andu aria me Kenya ni wega muno. Nie ta Harriet Njoki wa Mboce ndi Wakiri mucie ni Murang'a kangi makundu gwetagwo Kanyinya-ini tukuhaniririe na macani ma Nyayo baria tutaga Nyayo T-zone Karurumo ni kugicagi na ndi Wakiri ndina wabici yakwa itagwo Njoki Mboce and Company Advocates na hihi andu aria mafuataga uteti muno ri no makone manyonete ngicirira macira ta ma BBI maundu ta ma election petition o githurano giki girathirite na makiria ma hau ndi mwarimu wa watho University of Nairobi ne fundithagia law, democracy and governance ninge ni urona no maundu ma uteti na maundu ma utongoria koguo ndena passion nene muno ya maundu ma guthondeka bururi ni undu wa maundu maria turagithie na mbere tukionaga na ni undu wa hau ri gatweka council member wa Law Society of Kenya. Law Society of Kenya ni kiama kia mawakiri na ni kiama kina bata muno bururi-ini na ni undu wa maundu maria riu tukoretwo tugibatara gwika gakorwo riu thaa ici tuikarite haha the candidate wa gukorwo president wa Law Society of Kenya ni tuguka hau ha kwenda giti giki ni tukwenda kumenya urakienda niki no atiriri Wakiri ni ritwa riri kwendete gwitwo jeta Njoki Njoki okay aya Njoki wa Mboce ukoretwo Wakiri ihinda rigana atia miaka igana hihi na we Wakiri wake tondu njigua kwi Wakiri age gatiba kwi mawakiri aya matetagira criminals wewe Wakiri uriko na kuringana na uria ndaigua ni ta wina cira haha na mundu gwitwo Njoroge na ni tari urenda Wakiri wa bure no ni ndakira Njoroge ndi Wakiri wake na kaingire ne njikaga maundu ma macira makwa ni maundu ma governance tariu political parties mena macira ri tariu ni ukona rimwe mundu ni athurwo na kiama fulani ni arenda ninge eyo ku thiini ri ni arenda guthama riu kiama kiagiria kumuruta ri magoka makanjira kana rimwe mundu ria urarutwo ri agoka akanjira riu kuringana na client uria aranjira ri ngakimuciririra na ninge maundu ma katiba tariu turare na uhoro wa BBI ri ndirari umwe wa technical experts nigetha riu turure tariu tukiuga uhoro wa one man one vote one shilling ri eni atia turauga tukiuga uhoro wa kugayana
rasilimali cia bũrũri rĩ nĩ atia kwagĩrĩire tukiuga ati nyũmba nyinyi ciraga utuku rĩ nĩ atia ũhoro ũcio ũngĩhota gũcokanĩrĩrio nĩgetha tuge bũrũri nĩ mũhaka ũkorwo wena ethics nona tondũ ningĩ andũ matarĩ maugaga rika na nyũmba itiumaguo nona koguo no mũhaka andũ mamenye kĩhumo kĩa maũndũ maingĩ mũno na ndũngĩtigithania watho na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩu litigation kaingĩ nĩ thiaga igoti-inĩ na litigation maũndũ marĩa njiragĩrĩra nĩ maũndũ ma katiba maũndũ ma hihi political parties arafu mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ njĩkaga maũndũ metagwo maritime law maritime law nĩ macira ma iria kana ona ngaheana nginya advice na nĩ ũndũ wa hau nĩ wega njĩre andũ a Mount Kenya atĩrĩrĩ hena opportunities nyingĩ mũno nyingĩ mũno makĩria koguo tutikahane ta ona rĩu tondũ tarĩ karumo twena macani nĩ wega ona tukoragwo twena mawakiri magatuĩka experts a maũndũ ta macio koguo harĩ ona opportunities nyingĩ mũno mũndũ angiuga nĩ arenda kwĩnyitĩrĩra na kwĩrũgamĩrĩra ta expert it is very possible ugakorwo expert wa ugakorwo expert rĩu nĩ ũndũ ũcio Njoki wa Mboce agakorwo wakiri ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũtuĩke wakiri rĩ hena kĩndũ twĩtaga admission to the bar bar rĩu ũkaingĩra watho-inĩ wega rĩu ta wakiri wathoma university ũgacoka ũgathiĩ kũndũ twĩtaga Kenya School of Law ũgacoka rĩu ũgathiĩ ũgathoma rungu rwa mũndũ rĩu ũgabundithio wega tũmĩtaga pupillage nĩgetha rĩu ũgabundithio ũrĩa ground ihana ndwagĩthiĩ tu na gĩthomo kĩa ibuku utamenyete ground warĩkia hau nĩguo ũgakorwo we admitted ta wakiri rĩu ndĩra admitirwo ta wakiri mwaka wa 2015 ndĩ wakiri ngoretwo ndĩ wakiri rĩu ndĩ mwaka wa 9 koguo na wanyona ũguo nĩ ndĩagĩte tũmĩaka nĩguo asante na congrats rĩu tutanoka kwa Law Society of Kenya we ũrĩ ta mũtongoria tondũ kĩrĩ mũtongoria we mutumia na ndagĩkora nĩ ndakĩona ũrĩa mũyuthi ũrona bũrũri ũyũ atĩa tũikaire atĩa bũrũri wĩha wa ũrora na maitho ma wakiri kana maitho ma kĩwatho nĩguo nĩ ndĩraigua kaingĩ mũno andũ magĩkaya na marakaya mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ta cost of living no ona magĩkayaga nĩ ũndũ wa kana tũgĩkayaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio rĩ harĩ ona maũndũ mabata mũno ta independence of institutions nĩ ũramenya Kenya rĩu twena katiba ya 2010 na nĩ katiba tũramĩhĩtũkirie twena wendi mũnene mũno wa gũkorwo twena kĩndũ twĩtaga rule of law atĩ angĩkorwo wĩ mũtongoria rĩ ũgatongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya gĩgatiba rĩu tarĩu ũrĩa mũtongoria araugire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ about judiciary rĩ okuona ta arenda kũingĩrĩra independence of institutions so twena mathĩna ta ma cost of living twena mathĩna ta ma independence of institutions na ningĩ tũgakorwo ta ciana citũ nĩ iraga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga school fees ona thirikari yugĩte atĩ nĩ free education rĩ it is not happening na rĩu ta ũhoro ũyũ wa kũruta payments ciothe igathiĩ through e-citizen nĩ ũrariga aciari aingĩ mũno na nĩ tũkĩũĩ aciari amwe aitũ nĩ matiũĩ technology mũno rĩu ũngĩra mũndũ atĩ no mũhaka arĩhe maũndũ mothe through e-citizen rĩ na tũtimabundithĩtie wega tũkamatake through rĩ ũramenya rĩu nĩ ũracirithĩria mwana gũcoka thukuru nĩ ũndũ wa payments icio koguo andũ nĩ marakaya mũno nĩ kuona atĩ hena ũrĩa hihi thirikari ĩtaramathikĩrĩria na ĩtarathikĩrĩria gũkaya kwao haya good ngwenda gokĩu tu kĩa bũrũri mũrawona atĩa kana we ũrawona atĩa rĩu reke tũke gũkũ wĩ council member Law Society of Kenya aya nĩa na nĩkĩ mekaga aya nĩ mawakiri nĩramenya nĩ very important gũkorwo atĩ twena body ĩrĩa ĩrarora mawakiri tondũ ũngĩona Kamau mũndũ arakũhenia atĩ nĩ wakiri agakũhenia agagũcirĩrĩra
andũ aya twitaga masqueraders no akohetithie na angĩkohetithia rĩ ndũngĩona kũndũ gwa gũthiĩ kũmũthitanga hihi nĩgetha ũgĩteithĩke rĩu nĩkĩo twena kĩama kĩa mawakiri number 1 ya kũhakikisha atĩ mawakiri mena body ĩrĩa ĩrahakikisha mena kĩndũ twĩtaga ethics atĩ no mũhaka tweke biashara citũ na njĩra ihana ona nĩgetha ũngĩthiĩ weke ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ hena handũ mũndũ angĩũka agũthithange na nĩkĩo rĩu ũrona tũrageria kũheta andũ aya tũreta masqueraders andũ aya maretwa nĩ mawakiri na ti mawakiri tondũ no mahetithie andũ na no maiye mbia ciene na ti wega ũndũ ũngĩ law society no menye law society rĩ to gĩkundi tu ĩthondeketwo na watho hena kĩndũ tutaga Law Society of Kenya Act na watho ũcio rĩ nĩ ũtwĩtĩte ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na in addition kana kuongerera obligation ĩyo ya gũtwĩka atĩ nĩ tũkũheta andũ aitũ nĩ tũkũmahe standards iria twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra ningĩ twena obligation ya advise kana gũtara thirikari na thirikari rĩ nĩ executive thirikari rĩ nĩ judiciary thirikari nĩ parliament na nĩkĩo rĩu ũrona ta rĩrĩa thirikari ĩrathiĩ ĩrauga kana ĩrahana ta ĩrenda kũingĩrĩra parliamentary nĩ tũkũmahĩta rĩrĩa ũrona thirikari ĩrahana ta ĩrenda kũingĩrĩra judiciary rĩ tũtingĩreka ũhoro ta ũcio ũhanĩke koguo twĩkaga maũndũ ta macio na ona kũrora welfare ya members na nĩkĩo twena branches cia Law Society na branches ici rĩ no yo formula twenayo kĩndũ ta devolution katiba-inĩ na ũndũ ũrĩa ndĩna passion naguo makĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ no mũhaka tũga strengthen branches tondũ mbia nyingĩ ciũkaga national office tũkĩgaya rĩ na nĩ ũrona thaa ici hena bara between governors na thirikari national government tondũ maraiga atĩrĩrĩ governor nĩ marenda mbia cigana ona marenda bilioni 450 oneho treasury erauga ici no cio twenacio anga 391 na the revenue allocation CRA maraiga atĩrĩrĩ 398 nĩ ikũmũigana nĩona rĩu maũndũ ta macio rĩ ũtangĩkorwo nĩ ũramenya ũhoro na bata wa devolution kana kuhakikisha bia nĩ irakinyira Wanjikũ rĩ ndũngĩkorwo wena wendi wa go champion maũndũ ta devolution haya nĩguo thengio mũno wakiri Njoki wa Mboce rĩu nĩ ũretha ũtongoria kwa kĩama gĩkĩ kĩa Law Society of Kenya ngaririkana amwe arĩa manatongoria LSK andũ ta wakiri Mheshimiwa Paul Moite ngaririkana wakiri wetagwo Tanie Gibson Kamau Kuria anakora rĩ mũtongoria ngaririkana andũ ta Ahmed Nasir andũ acio othe bathe ona korwo nĩ ndongongereire mathomo rĩ ningĩ atuĩkire wakiri nĩ nyendete mũno kũigua ũrĩa mwagiwaga ithurano ici nĩ ciarĩ na gũthurana gwatia hihi gĩthurano nĩ kĩa mweri 29 mweri ũyũ February 29th mwisho wa mweri ũyũ haya wiki Thursday ĩno ĩroka nĩkĩo gĩthurano gĩgakorwo na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ out of 50 presidents of the Law Society gũkoretwo ona mũtumia ũmwe tu koguo gĩtĩ gĩkĩ ti kĩhũthũ na nĩkĩo ona ndĩ haha ũmũthĩ Kamau kũhoya andũ aitũ mahoyere mandathime na mandeithie ũrĩa wothe mangĩhota tondũ nĩ ũrakĩona thutha out of 50 rĩu ndacinda God willing rĩ ngakorwo nĩ niĩ the 51st president no nĩ niĩ mũtumia wa kerĩ the only woman ũrĩa wanatongoria Law Society of Kenya nĩ Rachel Omamo na nĩ mwaka wa 2001 nginya 2003 koguo nĩ ndĩrahoya na nĩ ndĩrabatara mũno mahoya ma andũ aitũ tondũ na rĩmwe ũgĩthiĩ gũcaria kura rĩ ona we na arata kũndũ guothe bũrũri-inĩ rĩ nĩ marakũria atĩrĩrĩ andũ anyu me nawe kana ũroka ũhana atĩa koguo nĩ wega andũ makĩndeithĩrĩrie nĩgetha njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ manyitĩrĩire na nĩkĩo rĩu marahoya mũnyitĩrĩre ta arata nĩ amathuranaga
ni mawakiri mawakiri ni mathuranaga mawakiri na umenyo na ngiuga mawakiri ri andu ni makoragwo na confusion hena lawyer mundu nurarikana ni ngwirira horo wa pupillage warikia pupillage ugathie ugakorwo we admitted hena process iho hau ni hore ugatuika advocate riu advocates nio marathurana na twena advocates ta 15,000 na ne horete mathafu muno na njuge atiriri by the way na ne hena bata njuge uguo ne njemanetie na senior counsel Paul Mwite riria ndiratwire itwa ria gutwika ati ndirenda gutwika president ni ndironire hena bata wa gucemania na former presidents koguo ona senior counsel Paul Mwite ne ndacemanirie nake senior counsel Gibson Kamau Kuria ne ndathire gucemania nake ona Nelson Havi no ndathire gucemania nake nigetha menye ene atia guthiaga ene atia hihi mundu angihingicika nigetha ndiga kihitie ndigacokere mahitia ma mundu ungi nigetha ngithome na mahitia mau na menye riu ati hena tondu ndiramenya utongoria wena maundu magu na ni wega ona ugitwika mutongoria ri hena kindu athungu magaga do not rely on your own understanding ndwagicirie we muge muno muge ni mutari ukira ari angi one koguo ni wega guikara ukiuria andu haha hathiaga ate koguo ni njemanetie na a good number of the presidents including Rachel Omamo ndiramucaririe na ndiramuria ta the first female president what were your challenges na maundu tamasho good haya tutana homo kari Wakiri Njoki wa Mboce urenda gutongoria mawakiri niki weyendie riu niguo omenya ate president wa Law Society ri newe akoragwo are spokesperson wa Law Society yes tondu nirona tariu kama uniende council member na ona ngiona maundu makihingicana ri ndingiaria ta spokesperson wa Law Society tondu ndikire president nona na riu twi handu turona tungiaga wesheka wega ri ni tugucoka na thutha muno na no tucoke na thutha ta fururi more than 20 years ago tutonete katiba ino twenayo thaici koguo no muhaka tukorwo twina president arahota gwika maundu in an independent manner na riu thina ni atiriri ni undu wa uguo ndakwira president wa Law Society kana Law Society ri ne tureka we have to advise government koguo engehetia ri no muhaka tumere ni marahitia haria irathie wega ri no muhaka tumere haria mangiongerera meke wega makiria na riu niona ta thirikari iraugire ati mena candidates mara sponsor nigetha Law Society ndikamagie koguo hena bata muno gukorwo twina president independent riu tukire na state project yes na riu nie the members project na nikiona umuthi ndi haha ndi mahore tondu ariri no muhaka tukorwo twina independent bar Law Society ingikorwo ndere independent tutingikorwo turahota gutithia bururi ni uraririkana Paul Mwite senior counsel riria atwekaga president 1991 kuririkana ne gire atiriri in 1 year's time Kenya will become a multi-party democracy na nima nimekire uguo tondu tariu 1992 ri Kenya ni atwikire nona koguo fata wa Law Society ri to hare members Law Society niyo etithagia bururi koguo ona mundu thirikari-ini kana atare thirikari-ini eno niyo thirikari twenayo na ni itu ithuothe no ne wega tugikorwo twena andu mangihota kurugama na bururi maiga atiriri ha ni turathie wega ha turathie wega na ningi ne wega tukorwo no twena andu aingi muno gicagi matarahota gutithika koguo ona Law Society nekaga kiria twetaga legal awareness week kugeria gutithia andu nigetha mamenye hihi we na cirohana uguo ni atia kungithie na hena andu aingi muno mena interest na ni njui hena andu na me diaspora na we ni wonaga Pastor Kengi uria ekaga kugeria gutithia andu na Law Society ena jukumu eyo no kugeria gutithia andu uhoro-ini wa shira kana uhoro-ini wa watho
koguo uhoro uyu tu wa mawakiri ona ngiko no mawakiri makahura kura ri ni wega andu mamenye na makire andu ari angi mathure Harriet Njoki Mboce tondu nie ne ndirenda andu nginya gicagi mateitheke tumatwaragire mawakiri makamatara makamahe kindu twitaga pro bono services. Nida tidekire judiciary last year twena one of the other council members ona turera judiciary tondu ni marehaga pro bono mararehaga 30,000 dramira icio with the cost of living right now no muhaka muongerere marauga tondu matirabangire ri ni twetikire 40,000 ngimera ni sawa no riri muricirehaga na ihenya nona riu wikete uguo ri mawakiri ni marateithika na Wanjikũ ni arateithika koguo no muhaka mukomwe na president orona fatawa public interest litigation na o handu-ini hau ri Wanjikũ ni arateithika na mawakiri ni marona we ni marona wira gugathuranirwo ko all the high courts in Kenya ni polling station tiga taigire uguo kana ithatu ambacio ciena lawyers ta na uguo tunamenya githurano gitu gikagwo ni ABC hao ni ABC ikiragia na hau ni ndirabatara mahoya tondu ni ABC ni gutoria ni kuhituka ona ni gode ona hangiro Kamau Njoki ni tukumuhoera ginya one giti kiu aretha ya president wa Law Society of Kenya wona twacokereria Njoki wa Mboce ri ni ukutwira ugicinda ri ugeka atia na mawakiri maganu mawakiri moru amwe maragete na mbia cia andu niguo mundu athire cira agicinda no mbeca ikineo wakiri wakiri ni aregire ukariha ange maragete na document cia bata muno cia andu watwika munene wa mawakiri ri ugatuteithia atia twita muingi ku deal na rogue lawyers. Turacokereria mwiroreri studio twina Njoki wa Mboce ni wakiri aretha utongoria wa kiama kia bata muno gitagwo LSK.